Mugaru na hau kabere riria Arutwo marathiaga rutha rwa ihinda ria hakuhi mweri umwe mahinga thukuru, ihinda-ini riri matire na ihinda. Na muthenya wa ruciu niguo Arutwo mabatie kwambiriria gucoka mathukuru mathome tamu ya keri thutha wao gukorwo mari micii rutha rwa ihinda ria kiumia kimwe. Ihinda-ini riri ikunderu ria rutha rwa Arutwo ricungiriirie murigo munene kuri aciari aria marabatara gukorwo mehaririirie kimuhuko ihinda-ini ria kiumia kimwe, undu uria matigite magicaya na njira nene. Ndĩrenda gukorwo cukuru mari othe, niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka tiga o kũhũra kagweto tũteithanie na ciana icio. Kumaga muthenya 300 na mbeca iria ndĩandĩkana ngiri 25 cukuru. Muthia-ini wa kiumia githiru, Minister wa githomo Professor George Magoha niaugire ati thirikari niireketie kurekereria ciringi birioni 17.5 cia kurugamirira githomo gia thukuru cia muthingi na secondary thukuru-ini cia thirikari, na uguo gutire murutwo ubatie kuingatwo akorwo ndari mbeca. Hari mbeca iria thirikari yerekereirie mwaka uyu, tamu ya mbere thirikari yarekereirie ciringi birioni 17.4, tamu ino ya keri thirikari nirekereirie ciringi birioni 17.5, na hari ici birioni 15.75 iri cia secondary na birioni 2.2 iri cia primary. Tamu ino ya keri ikiambiriria ruciu tariki 11 mweri uyu mwaka uyu, mathome ciumia 11 na mahinge tariki 23 mweri wa ndithemba mwaka uyu. Macoke mathie rutha tariki 24 mweri wa ndithemba mwaka uyu nginyagia tariki 2 mweri wa Januari mwaka wa 2022. Nayo tamu ya gatatu yambiririe kuma tariki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2022, mathome ciumia 9 na mahinge tariki 4 mweri wa 3 mwaka wa 2022. Na kuma hau kigeranio gia KCPE kiambiririe na thutha ucio gia KCSE gia kuhinga mwaka wa kimathomo wa 2021 kuria kalenda ya mathomo itanyitwo gugacokereria ta hau kabere mwaka wa 2023 kiambiriria. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.